of you are coming back for Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Kabartonjo, mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ kĩa Baringo ya rũgongo Oben Mos orĩtie matereba kũgĩa na ũmenyereri ibinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura, akĩbeana mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa marĩnyitĩkanaga magĩtwarithia ngari marĩ arĩu. Madereva wetu ambao watakuwa wanabeba abiria wakati huu wawe waangalifu, wasitumie mihadarati ama pombe wanapoendesha magari. Wahakikishe kwamba pia kwamba zile insurances ziko in place. Mos augĩte maobitha a borithi marĩ maitho gũtigĩrĩra njobi cia ibango itinenderio mũingĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa thigũkũ. Kitengo ya usalama tumehakikisha kwamba mambo ya unywaji wa pombe, especially pombe hii mbaya, pombe ambayo imeharibu watoto wetu, wana youth wetu, tumeweka mikakati kuhakikisha kwamba hakuna pombe hiyo ambayo itauzwa wakati huu wa Krismasi na hata tunapoanza mwaka mpya. Ciugo ici inyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Baringo ya rũgongo Joseph Makilap, akĩũria matereba metheme na ũnyui amu kaingĩ nĩguo ũcũngagĩrĩria mĩtino barabara-inĩ. Please avoid excessive drinking of alcohol and you drive either a motorbike or a vehicle. You are increasing your chances of creating a problem through accidents. Kuona ũnyui wa njobi cia ibango nĩ wongererekete matũũra-inĩ maya, atongoria aya morĩtie andũ ethĩ kwĩthemana na ũnyui ũyũ na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Kwa mambo ya Krismasi tumepanga vizuri na security team.